na ikereka ria keri niguo tuthie na mbere na ukomenyithia mohoro maria tukiri namo tugithie na mbere ni ati arimu nimeguthie na mbere na kuheo utaalamu uria ugutigirira ati mutaratara mweru wa mathomo no wakinyanira na njira egwete na ni wakorwo ugiteithia arutwo. One kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo niwe Belio Kipsang uria ninge ugite ati thirikari ni erekereirie kigina gia kugurira arutwo mabuku na maria magakorwo makiheanwo mathukuru mothe guku bũrũri-inĩ gugikinyiria gatagati-inĩ ka mweri turorete. Kipsang kwaragia ari cikaro-inĩ cia bunge mbere ya kamite ya bunge egi mathomo. Jode Wakungu ari na ishimakiria. Mutaratara mweru wa githomo uria wirega gukindirwo ni thirikari kugerera ministry ya githomo no nginyagia ugithingatithio na ihĩngĩca ciothe iria cingĩũgũmĩra imunyo nĩguo gũtigĩrĩra githomo nĩ kĩagacĩra. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya githomo Belio Kipsang rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgemainie na githomo, harĩa Kipsang atarĩirie munyiginyigi wa mutara ũyũ nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na arutani a kũigana na gwa kahinda gaka arutani aingĩ nĩ marĩkĩtie gũkundio gĩthomo gĩkĩ. To be able to ensure that there is success in delivery of curriculum is the human capital, who is the teacher. And therefore, investing and continuously investing in the teacher, then we would be able to do and deliver on curriculum. Starting 17th of December 2018, we did train 98,000 teachers. Kipsang atarĩirie mwaka ũyũ nĩ maigĩte keheri-inĩ nuthu bilioni iria cikũhũthĩka gũthomithia arutani nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ mwerũ no ũrarũma nyambo. This year, we've set aside half a billion shillings for teacher capacity building in the budget of Teacher Service Commission as part of ensuring that we continuously prepare our teachers. Kipsang nĩ atarĩirie nĩ marĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ya kũgĩa na mabuku milioni 14.5 mafuku maria megũteithĩrĩria ciana kũgĩa na ũmenyo makĩria. We have already done and finalized procurement of 14.5 million books in other learning activity areas, which will be in our schools by the 15th of March, to ensure that we are able to support our children and support our teachers. Andũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television njĩtĩkaga Jode Wakungu. Tugithie na mbere ni ati kurumirira minister wa githomo Amina Mohamed kuga ati andu aria matacoketie ngombo ya mathomo ya HELB nimegokorwo magĩikio ngono riu arutwo kuma kaunti-inĩ ya Kitui nimeyumĩrĩtie na kuheana mũrugamo wao wĩgie ihera rĩrĩ. Makiaria marĩ na matoko ya arutwo aya nĩ maugĩte atĩ mwerekero ũcio wa Amina ndũrĩ na mũthingi makiria ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ matakoretwo makĩgĩa na kanya ga kuona mawĩra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie Amina akorwo agĩteanĩria mwerekera wake. I would like to request CS Amina Mohamed with our President, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, first to kindly fulfill his promise of creating 1 million job opportunities for the youth. Tugithie thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ atĩ mũingĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa matongoretio nĩ mũmbunge wao Mary Waithera nĩ marũrũnganire magĩteta kũhauga kwa ũgitĩri kuma mwena ũcio mũno makĩria ciĩko cia ũnyitani wa kĩhinya kũrĩ ciana nini cia tũirĩtu. Akiaria mũmbunge wa mwena ũcio Mary Waithera nĩ ugĩte rĩrĩa mũingĩ wa mwena ũcio wathiĩ kũhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi ndũkoretwo ũgĩteithĩka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matigwo magĩikara marĩ na hahũ. Wananchi wakileta shida juu ya ile maneno ambao wako nayo hapa ya watoto kushikwa kwa nguvu, wanaume wanashikwa nyuma, sodomized, tuko na wizi kali sana. Wananchi wa huku wanalala na ng'ombe kwa nyumba zao. Ati mtu akiamuka kuteremsha mkono tu anajipata mkono uko kwa mdomo ya ng'ombe. Na wameenda mpaka saa hii wanashika ng'ombe, wanaimba ng'ombe na wanachijia hapo tu juu wanajua wako na wenye wanafanya kazi nao kule. Mwenye akishikwa akipelekwa kule police station ya Makuyu, siku hii ingine anatolewa juu tumekuwa na Makuyu police station ambao iko na Kagaru court. Kwa hivyo tumeandamana juu tuitishe haki yetu.
juu hata maneno ya bangi wenye wanafuta ni kama sigara. Hatuna mtu ambaye anasaidia, na hii malalamiko imetoka kwa wananchi kwa wakati mwingi sana. Mpaka saa hii tukaona tukiwa na mjumbe wa ward hii, ni heri tupeane barua, tuitisha maandamano ndio tuongee na nchi ya Kenya na wenye wanaongoza pale. Tuko na Matiang'i, tunataka kusema wacha mwananchi wa kawaida aangaliwe juu hii maneno imeharibu. Kiu ni kiriro kia muingi wa Maragwa magiteta ni undu wa uhaguku wa ugitiri, no wega thirikari ikorwo ikigacirithia ugitiri mwena ucio niguo gutigirira ati muingi no akorwo ugiikara na thayu. Tugethie na mbere ni ati onjoria a hoteli stiganite thiini wa kaunti ya Kilifi ni maugite ni wega makorwo magithomithio maingi megie ciiko cia utoi niguo makorwo magitaukwo maingi. Makiaria ni maugite mikawa ni ikoragwo igitanyo muno makiria ni ito ici kuria riu moritie thirikari ikorwo ikimahe mathomo megie uria mangihota gukurana ito ici. Wahua Kamau na ici makiria. Thirikari kugerera ruhonge rwa kurua na wikinae guku bururi-ini ni ruo National Counter Terrorism Center ni uritio gukuruhania nyiti itemi honge-ini cia mikawa hari kurua na wikinae kuona matire na njira oro ciothe cia kwigitira kumana na ciiko ici. We would like to ask the National Counter Terrorism Center to at least come up and start doing the capacity building for the hotel staffs and also for the hotel managers. Oho anyiti itemi aya mugite mikawa eri kaunti-ini ya Kilifi ikoragwo eri ugwati-ini wa kuhithukirwo ni itoi kuona namba nene ya agendi ni kuo mokaga mahinda kwa mahinda. Je, watuhusishe pia sisi ili kwamba watu wetu ambao wako katika front office, waiters, room stewards wawe wanaweza kujua kikamilifu namna hali kama hii ikitokezea watachukua hatua gani, watakabiliana na hali kama hii namna. Wanyiti itemi aya ni maikitie ritana kuri thirikari kwambika mitaratara ya guthomithia aruti wira mikawa uria mangihota gwithema kumana na tharikira cia itoi. Tungependa County Terrorism Center wafanye juhudi ya kuja katika mahoteli, kwa sababu kusema ule uhaki kwamba mahoteli kukiwa na pigo lolote la ugaidi, mahoteli ndio huwa yanaathirika kwa upande mkubwa sana. Etono yokete thutha wa mukawa wa Dusit D2 uria wi mwena wa Riverside guku Nairobi gutharikirwo ni itoi cia Al-Shabab tharikira ya cungiririe kuo cia andu 21 handu-ini ha mohoro ma Gikuyu hwaini. Nie njitagwo Wahua Kamau. Kumana na riboti yo kuma kaunti-ini ya Kilifi no egutuhe kanya ga kwamba guikiria oro hanini mwena uri ungi wa studio ndirakiona nyarari wikene ta Wambui wa Gakibe akihaririria gutigirira ati ni akorwo agituhe mohoro megie biashara ndukae guthie kuraya.